Uthuthuria wĩrĩga gũtabanio nĩ thirikari ya kaunti ya Mandera uronania gũkinyeria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndobori na thiranga iria cienjetwo nĩ thirikari kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũhĩtana na thĩna wa wagi wa maĩ nĩ irĩkĩtie kumagara, ũndũ ũrĩa gavana Ali Roba augĩte ũraumana na thĩna wa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ĩyo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Our county did not receive adequate rainfall during the last October, November short rains. Accordingly, most of our earth pans did not collect any water and most of our grazing land did not grow any pasture for our livestock. As a result, the lives of our communities who usually depend on livestock for their livelihood have been significantly affected by the prevailing drought situation. Agitongoria mihango ya uheani wa irio kũrĩ aikari a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, gavana wa Mandera augĩte thĩna wa wagi wa mbura ũracũngĩra famĩlĩ nyingĩ igũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa irio amuri ona mĩmera ndĩrakũra. In the week between 9th to 15th February 2021, we carried out an assessment of the impact of this drought on our communities, and more specifically the number of households most affected in the county up to the village level. We have identified 38,294 households in need of urgent food assistance. Na tumekaa sana bila chakula, tuko na njaa mingi, hatupati chakula, jua naye imewaka, mvua naye ndio hii hatupati. Tangu kitambo sana tumekaa sana bila kupata mvua na tunaendelea tu, maisha inakuwa ngumu. Aikari a mwena ũcio marauga mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere gũtharara o mũthenya, kuona rĩu matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcarania na maĩ marĩa ona mataronekana na matũra manini marĩa mena maĩ ona matiraigana kũnyotora aikari hamwe na mahiũ, makĩongerera atĩ ona mahiũ rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkua nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ. Shida sisi ako nayo na ukame na wanyama na watu ya wanyama kama gamia, kama gombe, kama mbuzi, na hakuna chakula ya kukula, na hakuna nyazi, na hakuna chakula, na hakuna maji, ako ukame mingi. Tunatafuta hata mali tulikuwa tunapata maziwa, mbuzi hakuna maziwa, mtiti ya mbuzi naye imekauka mbaya tena, na zingine hata zimekufa bila chakula, hakuna nyasi, shamba yenyewe imekauka. Ile mahindi hata kidogo tulikuwa tunapata sahi hakuna, hata ile nyasi mbuzi ilikuwa naletewa hakuna. Haiko shida mingi, mvua nayo ndio hiyo hakuna. Aikari a rĩu matigĩtwo makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari amu ihinda-inĩ rĩrĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu matarĩ na wĩki. Naomba serikali ya county na national level, national government watusaidie na chakula ya kutosha kabisa. Hakuna maji, boreholes yote zimekauka. Hatuna mvua, hatujapata mvua mpaka saa hii. Kwa hivyo tunaomba serikali aangalie Mandera na macho yote. Kama serikali yetu iko county government na national government, tafadhali sisi tunataka msaada kutoka serikali yetu kama ni county government na kama national government. Na ako ahana maji na bale hata ako na maji, ako maji chumvi. Kaunti ya Mandera ĩgĩthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura. Riboti cia rũhonge rwa kũratha rĩera ironania atĩ icigo nyingĩ cia bũrũri itanyĩtwo kwamũkĩra mbura nene kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatatũ nginyagia mweri wa gatano, ĩndĩ icigo nyingĩ cia rũgongo rwa bũrũri itigakinyĩrwo nĩ mbura ĩno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.